Kera tu rugo kuri. Nigira ngori undu tangicenjia ri. Tigana guo. Ndukareke ukugie. Reke ugio ni maundu mari uramenya miohoti-ini waku wa gucenjia. Exactly. Tondu riu ukoraga riu maundu ringi maratuma mundu atindie akinegena guku. Andu matangi manegenire gutiri bara irathondekwo. Areke ngwire. Ngakaiga kweheranio gatora ciarika. Ati ni ciarika ngani guthondeka contractor ari site. Anga mbeca ngaitingi kimate anga na contractor igire site. No ithuĩ nĩ twaiguĩte mũndũ ũrĩa mũnene mũno ũngĩaria bũrũri ũyũ wĩgiĩ barabara ĩyo athiĩ hau na agĩtiga auga wega atĩ within 1 month koguo gũtirĩ excuse ĩngĩ tũbataire gũkorwo tũkĩrwo tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo contract kana gũkĩheanĩrwo contract barabara ĩyo kũheanĩrwo tenda gũkorwo nĩ gũthondekwo kũrĩ andũ arĩa othe mangĩhĩtũkia rĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ harĩa augĩte rĩ auge na mbeca cia bara ĩno rĩ nĩ ici ciũke ihĩtũkagĩ tondũ tũkĩonaga maũndũ marĩa mangĩ mahĩtũkagio ta rĩu kũrethagwo jaji wa igoti rĩrĩ itũgĩru wa Supreme no mothe nĩ ekĩrwo kĩrore koguo ona barabara ĩyo rĩ yĩrĩtwo nĩ ĩmwe yagire kũrĩka rĩ next month yagire rĩke rĩ yagire rĩke bataire gũkorwo ĩkĩrĩka koguo rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũruga rĩu rĩ tondũ we wĩ giant kana ndĩkata niĩ ndingĩhota kũmacenjia tondũ ndingĩkĩoya thiĩ ngake rĩ ndũrĩcenjia no andũ acio mena harambĩ matangi mareka harambĩ ya wĩthondekera bara mareka harambĩ mareka matikwenda ũteithio ndĩrarĩ mwĩta ndĩramera ndiĩ ndigwaka barabara no ũratongoria no andũ acio akũu nĩ itagĩikaraga nakũ arĩkuo maguta tũragũra goro wanaita bai maũndũ marĩa marĩ kuo reke maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ mũno tugoka kaigua nake Wadai Opio Wadai rucini okira akauga ati ta riu muthenya wa ira kwina andu maragiikire muno Ngonia njira aranyuira maguta Westland tondu kundu kuingiri ni unakoraga ringi gutire na maguta betro nyingi riu wathi haria wamiona ri gutire na mbia cia kuiyuria itangi matironeka na kuria urathie kumanywa ni kuri koguo na no guthie gathabari ga guthie kumetha ona ugithie kunywa no urahuthira Wadai auga rucini aroka kuga maguta bayo muthe hwaini ri ni maukome kundu guothe na thina ucio ni uguthia ni kathina ati karari kanini no kindu thaa mugwanja no nguonete mohoro makiuga atiri kuri kundu gutari na maguta no gutwikite ni guothe gukona mo gutwikite betro ciothe ni gukona thina ucio thirite by hwaini gwikinya hwaini na riu undu ucio ndukihanikite tondu ona kuri kundu ngegerete ugaikora ati matiri maramukira maguta especially andu a dithuru andu a dithuru men hena gathina hena kaundu kana twikanikanaga hena maundu maingi muno maratitha tukiritwo ningi nayo mbura ningi ni gucokererio tuku wa umuthi yure nginya gatariki 10 taritwo guo na nĩngũiguĩte nakuo ningĩ he mũndũ ũngĩ ngũtigĩrĩire nake nenda gũcina ngari yake Muthoni nĩacinire yumecinwo thaa 11 tijine yumecinwo thaa 11 thĩna nĩ maũndũ maingĩ mũno ũndũ ũrĩa wĩkũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ kwagĩire andũ matuire atĩrĩrĩ ta wĩ responsibility ya mũingĩ. You see, everyone hena kaundu arabato, hena kaundu arakaramugia karamutangatha ici, o mundu wothe. No we uratango ni gukorwo na ngari urenda gucina. Niki urahengera ryange pressure. Uratoa pressure yake. Ati anga wiranga no wathire thanga kina, no watwirete ningi anga mundu ikagira maguru uthiaga maguru anga ni mundu mukigu. No meno social media ri. Ni natera andu mahinda no yukuhurukie. Ni undu wa pressure ingitari na njira. Ni guo araiga athi gucina ungi nake ndarakoma kihoya uria ngimigia tondu ngukiugaga atiriri ndu ni yake we ni wewe kuria mirutire no riekire koguo ona angithira live igiakana atwiraga atiriri ni we no ndiracina ni ndacina uria ndiramwirite uria ndiraugite no ndu njui no na mundu rekondo kwira gwatire ono ngiaria na andu aria aya moy guthoma andu uhoro ma psychologist nao andu acio ngiaria nao na ma counselors na kiri ni makwiraga atiriri mundu wina depression we ndamenyaga ni kwirwo eragwo ati mundu ukuringana na uria njokete kuona Muthoni ethikire ri hena undu uramugia hena kaundu karamutanga no ungigwa Muthoni ukakwira atiriri ni handi na depression yakuni akuigirira karongorongo
igakuigirira na kwenda maundu hi utakinyaneirie utakinyete ikiro icio tondu riu ri ndungiuka uge ati urenda gucina ngari riu ithu tugugwika atia riu nene yaku ithe no kuingira tukuingira live no uturie kana wenda uteithio no tukuhe giko ni giciti ni giciti ri gareherwo no tugutumanire no riu kuga ati ona kwiraga mundu ucio ati kwi watho anga utangigiria ndungicina ngari yakwa anga ndungika atia riu ri agiko insurance yake ni rona ithe to irakiona no irona kogo matingike ndagithi gwikiremwa ati kwi insurance ngari yakwa ni raheire mundu he na ni to uri ingiuma hau hakwa hate giko kira kiku compound kakara bororie kore ndo magire na riri especially wagia na karitwa kanini bururi uyu andu ni monaga ta wi responsibility ya andu aciangi ya muingi na nikio ucokete kuigwa ringi andu guku kaundu nginya kaundu genuine mundu aposti mitambo-ini guku social media gathina nako kanini ni urona andu ma kindu comment ya mbere tutiracanga andu ni anogu yona mundu akandika hau akauga comment ya mbere ndonauga ateithio ndanauga ateithio ndanauga atia agoka akauga ati account yakwa ndiri hatari-ini haha tutiracanga ni tondu andu magire kana kwagire kaundu kau kariri wagia karitwa kanini ni wambiriria kuona ati ta watuika responsibility ya muingi kana muingi ucio gukinyitie hau gukorwo ati kwambararitie uguo ri mabataire kuruta mbia ciao nigetha we magukirakirie gikiro kiu ri imagine mundu agicina ngari na kwenda muthoni nyacinire kwenda kwirora live uko ndiko ndira twambe tuthie break Otekire muthikiriria handu thikiriria ucio ni mwaki urakana ni acinwo riu ni acina tondu mundu ucio karongorongo amicine gutuika kiria scrap andu a scrap ni mekuona kindu gia kwenda ni guteithia andu angi sawa otherwise karibu sana asante sana ni njui ni kwibanga urebanga nigetha tunegererie rwimbo asante sana karibu sana asante wawaja we nawe wikuo wiko salama kuma rucine kuma rucine mothe ni ndigumwetereire muno riu baba anyu ndanagiuka wega rezia kana mundu uria ni arokire ko mauma na meeting tondu anjira wethi wambatie mbere hena kaundu ka bata ndirenda kwamba asa ona rucine nyenda goke aya yuka rucine ngatuhe report yako ahota gukorwo ni athire ugwethera mundu akona ni warahagira sawa asante sana ni mitambo-ini ya Kameme